the devil is always in the details. Pay attention. Na ni ukuona maundu mothe mekagwo matingikika ndumaine, maundu mothe me mbere itu, na nikio mahuthagira emotions nigetha ndugecirie. Kiria ndirenda kuga, this is not for emotional battalion. In fact, ino ni andu aria logical na andu aria makoragwo na thadai na andu spiritual. Andu makonectaga spiritually, makamenya one in the spiritual realm gutire kindu gitagwo coincidence. Number 2, gutire kindu gitagwo premature death. Okay? Ndikwenda tobe to deal na version ya thibitari na tobe to deal na version iri irokire ya ini. Iri ndenda tobe to deal nayo ni muoni ni analyzaga maundu na ritukoretwo tukianalyze ona gikuo kia Jeff Mwathi na tugathio wega. Ndenda tu analyze miario yaririo ni murata wa Betty, murata wake wa giti kia mbere ndikugweta maritwa ni mukumenya. Ni ugire ni atigire Betty murwaru muno na akira muiretu akome giti-ini just in case. Betty agiukira akiharuruka agithie akihura honi ngari-ini ngina neighbors magiuka. Koguo Betty ahatukire muiretu wa wira akomete giti-ini akihingura murango. Okay, akihura honi muiretu wa wira agiukira na neighbors magiukira. No yet muiretu ni erirwo akome giti-ini just in case. Alright, agicoka akiinuka akihoria thimu. Okay, na kanua gake akiuga ni ahoririe thimu. Agicoka akiuga ahorie thimu rucini areheirwo thimu ni muiretu wake wa wira tondu ni aga muiretu thimu yake. Koguo arenda gutwira thimu ne muiretu wa wira niyo password yake, okira ni agwatirie thimu. A story that does not make sense. No, ne ya muiretu wake wa wira thimu na thimu ni horire agicoka agethwo nayo. So ndenda tuke tu analyze maundu mau mothe na no tuguthie na mbere na tuko analyze speech yo yothe. Okay, number 2, niki gwatumire Betty insisto arutwo AAR na AAR ni mandikire marwa makiuga mari na facilities ciothe cia gutangikira Betty. Dekeni demwire na if we are wrong, Ngai no egutu prove wrong, and if we are right, Ngai no egwikira ciugo citu uma na no egutuma maundu mothe mekagirwo ndumaine moke. Number 1, uria ngugite gutire coincidences. Ti Ngai uroragire Betty na ti Ngai uratunyire twana twa Betty mamu wao. Otherwise agikorwo ni Ngai uratunyire twana twa Betty mamu wao, then ucio ti Ngai wa ma. That is a wicked God. Nitwe gutire coincidence ati Betty hindi ria twerirwo ati ni akua was 11 hours to the 11th day. Ogero haria twerirwo wike mathabu mau mokaga 11 exactly 11 hours gina haria thaa thita cio tuku nigetha ikorwo muthenya wa 11 mweri-ini wa 11 nigetha uhoro cio wake wa 11th hour aikorwo ni Ngai woragire Betty 11th hour, then that is a wicked God. Betty andu aria moyo horo wa ma marario hau maitho-ini maitu magibanga maundu mau mothe mathiko-ini na tukuhoya uhoro wa ma uke umirite utheri-ini. Direnda kuconsinuate anything, but I am not talking to everybody. Dirariria andu aria mendaga gwiciria, aria matetigagira gwitwo overthinkers. Dirariria andu aria makoragwo o gikuo giekika o maundu mekika makauga nitwetikira. Ni dirariria andu aria moyo gutire coincidence na gutire premature death na uria owe ati Ngai is not evil atunye twana twa Betty mamu wao. Arafu is not a coincidence ati one day to the burial ya Betty kitu kireherwo kiundu gitara make sense. Mutumio toikaine akiyumiria guturehera kiundu ati wa Jane Muthoni ni aratunyanire ati anga muthuri. Kiundu kiu giothe ni ndiramenya is well planned, is not a coincidence. Kiroka gikururanitie na tukuhoya Ngai uria umburaga maundu maria mothe mekakirwo ndumaine moke maumbuke utheri-ini na nituguthie na mbere na kwaria. No muthi gwika video cigana ona nigetha ino ndikaraihe muno na ni thayo.